Cukuru-inĩ wa Moi, Nairobi, nĩkuo minista wa gĩthomo George Magoha acerete gũthũrima waki wa irathi iria cikahũthĩka mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa junior secondary. Gũkũ Magoha akiuga nĩiganĩire na waki ũcio kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya waki wa irathi icio nĩ mĩthingatithie yothe. I'm very happy to say that this is an excellent institution which was built purposefully to give our children the best education that money can afford. The classrooms are spacious enough. Thirikari ĩtanyĩte gwaka irathi 10,000 cukuru-inĩ cia mũingĩ na ingĩ 5,000 kuma cukuru-inĩ cia andũ kiũmbe iria ikahũthĩkania arutwo 1,000,000 na o hakuhĩ 300,000 guothe bũrũri-inĩ. We are on injury time. As we speak now, he says 1,296 of them are ready. We have a few spots like in Bungoma where I'm going to be most of this week to ensure that we complete, and one or two other counties in the Rift Valley. Everybody else has completed. Na kuona ciadi nĩ makoretwo na wagagu igũrũ rĩa mũtaratara ũyũ na ciũria kĩondo rita, Magoha amerite mahorere na matikambia gũcenjacenjia ciana cukuru atĩ nĩguo citikanage mĩeke cukuru-inĩ cia thirikari. For those who are so afraid that their children will be going to private schools and especially into boarding schools, and especially if they are in private schools, there is no reason for those children in private schools for now to move out of those private schools. It would be very important for the parents who already have their children in private schools to retain them. Haha Magoha augĩte mũtaratara wĩna waragania wa kũingĩra cukuru-inĩ icio nĩ ũkambĩkwo na ũguo gũtirĩ mũrutwo kaga mweke thĩinĩ wa junior secondary. First of all, the children will apply, and we shall have told them the number of schools that are available. I'm encouraging the private schools which we shall have said are ready for junior high school also to allow the children to apply in a public platform so that they are placed through that platform. Magoha athinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie wega gũgakinyanĩria mũtaratara ũyũ, arutani a cukuru cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe magĩthiĩ na mbere kũnorwo gũgakinyanĩria mũtaratara ũyũ ũrĩa gathĩrĩirie na njĩra nene. The government is pretty much ready because even the private sector is training teachers. From the government point of view, we have trained teachers and we are continuing to train them. This is the right thing for our children in this century. It is being practiced in many countries across the world and Africa, and just like we have allowed the politicians to play their game there, they should also allow us who are academics and teachers to play ours down here. Arutwo arĩa mararĩkia kĩrathi gĩa gatandatũ mwaka ũyũ nĩo matanyĩtwo kũrugũria mũtaratara ũyũ wa junior secondary mweri wa mbere mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.